na kitabu he mundu ni njui wendagia thimu handu town ekwendia thimu cia 100 endie thimu 10 icio nĩ milioni yo milioni 1 afu amuri akwira atiri unajua hii biashara ni ngumu yani taro no ko faida yake no 10,000 hari thimu biashara ni ngumu ndi kogore ure ena pesa nena andu atano awira biashara ni ngumu sana muzee na hendio ni muthenya hino no ikara hau muno acha waikara hau tandeka ata ngimoka kugura ya temi 10 agikuo ni tigai tabu nyondo ya maani joy fume tena nagirira maundu na riu thirikari metutuhinyiriire wacoko kona mundu agura ena ngari tiga uguo ena ngari ĩrĩa latest na nĩ nene na nginya akate gaka ndĩrawire hau uguo na nĩ roni anakwate ko gakindeithie gũthiaga gũkĩmatha kaya tuigwire tha jingi bro kai mwathani tangi tukinyiri hau ati ramenya muigana wa mbia ciaku kane ho hathi tu ati tugakenya tutika tuko iguru ni goko na mbia ri tika kuhunjuria muhunjia wa iwa kuma hapo imani Inooro shesheni hakuhe nawe.